ya gatundu wikiganjo ya thika ya police kuria gufundithagirio thigari wira githiti guo. All right, riu ati wanjira no urite Rebeka Wambui. Rebeka Wambui. Rebeka orire aya riu uyu mwenake unjirie ni mwana waku ni mwega Ndi mwega. Uhoro waku Mwega. na gwenda warie na camba ta maitu arakiaria no camba na no akiona miaka makiria ma 80 riu ri mwari wa nyukwa uyu Rebeka Wambui orire ri Ndigiririkana wega niri no ni gatagati ka 08 na 09 ari mundu mugima na ni rutagira wira ni ari na family acia ndari na family orire ku aumire Nyeri town kwa my sister onge akiuga athie ndire nderwo kuri augire athie Wambui ari murwaru mbere yo na ngathie na ngaikara na keramu thibitari almost a month agacoka ngamurehe Nyeri ngamutigana my sister Nyeri town agathondeka guku na riu tondoka kiumia ri ni ndari na murata mwega muno Nyeri mutumia ucio akinjira ni uranoga muno ndaumaga Machakos uria ngwendete noguo nyendete Rebeka undu gacoke gutinda ugiuka na ngambia guikara nginya nganinaga mweri no ni nderagwo ni my sister ucio rimwe ni aramagia ringi akauga ndekuria kiria aria heo akuria iria twariaga Mombasa ngagiuka na tukaria na ona ngamutwara nja na tukaria na ngera andu acio ku twaria ngigoka mutikamuheke kiria gwitia ari wiki no ria mwisho biu kuonana na Wambui witu ri ni ahanaga ta mundu muhonu biu tona niwe wandugire cai gicoka ngira murato ucio wakwa ndikuga giuka mena mutungatiri wake tukiaria na Wambui wega na Wambui agitwira ni akwenda ri gucoka wira na Ikuru ni arwarite na umire na Ikuru ni undu wa kanju guka kuhata indo ciao utuku. Wambui ikora wira wake ni muharaganie mbeca iria thukumite ciari hau ni haraganie no ndatwiririo no kathi guku kuma hau undu ucio niguo wa mu affectire ucio tiguo muno affectirwo ni guthii Lamu kwi my cousin akaruta biashara Hacoka kera my cousin wira kwa ni urathie wega ndukindeithie tugure makara my cousin ni endagia makara kungurire makara ona ni nyendagie Wambui agakombora kanyumba makagira makara githaka no my cousin akagurira mwana ucio makara mahana muhu mutita wa mabebe nake akegurira mega riu riria endirie makara muthenya wa mbere rucio atumia acio na athuri magiuka Rebeka niki uratwikire niki giki riu ono ria wagurite na ikunia agicokia agimatia cokirie kuringana na njirire ni ndagira undu ucio no amuhinyiririe muno nona na Ikuru ni arateire kila kitu goko nakuo ningi ni ukathingwo na makara moru na ni my cousin ni mwana wa tata wa mwikiri uguo. All right maito ndaigua karugano kau na maundu maria mwana waku agithiireire na riu ngwenda wiyumiririe to ni ukire kwa janjo na ni njui ni tukuona mundu ugwitwo Rebeka Wambui githitiguo ni miaka mingi wetoro no o miaka kuma 28 ni miaka irorete 10 na kindu githitiguo ni njui undu ucio wana gikuhinyiriria to ria ndikiguaga aciari angi makiuga aririkana mwana ucio ndahotaga gukoma ndahotaga kuria ona ene njui noguo maundu macio mucemanitie namo githitiguo mbere ukunengera kanya gaka waririe Wambui waku umwire ni mamu wanyu mundu gwitwo Miri wa Irimu kuma kiganjo na riu agikoni uranjigua coka na mucii gutiri undu njogu ta mwire uguo. Rebeka Wambui nie ni mamu wanyu ndirakwariria ni ngwendete na ni ngwenda ucoke na mucii ni tondu njikaraga o uguo nditagwici kiria njikaga no kuhoya ngihoya ni hoyaga ngikuhoyagira tondu ni menyaga ati tigukua akuire wathirio na maguru ni menyaga no ugacoka no riu ndakwira Wambui ucoke na mucii ni tondu ni turaikara twina ihoru inene muno ni undu waku ni undu ucio ngicoka na mucii no tukene ni tondu ni tukwendete. Amen. Maitho ni gukuhoera thayo tondu thayo ni kindu gia bata muno na ukaririkana ati Ngai no akuhete ciana ingi nyingi na riu kau kamwe no gucoka Ngai ari gacokia
onokorwo mwana ndakiguragwo thoko ta gitunguru na ithenya ria mwana ucio ritigikeiure mundu ungi tondu o mwana akoragwo tofauti na uria kwa githitiguo riu gwenda ucoke na mwena uria hau hena Wangari ni agukwira uria nyendaga twike hena ohoro wa gukwira utige hau kumanagia na hau weterere ndire gwitira Wambui githitiguo no gie na horere oro guo na ndukagie na wasiwasi mundu akurio kamwira riu uhoro wina kwa jaji noguo githitiguo thank you Ngai akurathime no thie na mbere gutuhoyagira muno muno thank you muno thiru ndwakinyona no ukijiguaga no ukuigua na ngaigua mawiko maria wikaga Ngai ni Ngai tamaka thank you ni wega asante muso nake aciari a makiume na Ngai amurathime na mwike wega riu ku ni muragethire mbembe kana kurathi atia ni hindi tukugetha ni hindi mukugetha kasi anyura ikarangire ni njikarangu tondu ona gutiri mundu uri urambiriria kugetha kuu no ni kugetha no gatheri no muraria kambebe kega bas Ngai no yo ninaga andu ngaragu noguo na Wambui oka ri tugakigia na ihinda ria gucokeria Ngai ngatho na tuthinje no ko ni gaburi niguo aya thank you muno mundu gwitwo Rebecca Wambui aiko ni uratuigua ni njui ni maundu wacamanirie na mo kariguo ugucoka wiki atia na andu makorwo makihandu maundu na njira tofauti koguo regi Wambui we ndahotire gwika atia kuhandu na niwe andu ona ngite ingotore na ndona gocio ni akoragwo na shock absorbers nyingi ni kuri andu makoragwo na shock absorbers cia tukari tunini tundudu ni kuri andu makoragwo na shock absorbers cia ngari cia mira ikoragwo ena ya guthamba ena murigo wa tani igiri ikoragwo iri sawa Neu koguo Wambui yako ni uratuigua Rebecca Wambui your mom was here all right na wendera gubanga tha ici thiini wa kengotore igira thiini wa 545490 baby number turahuvira ni 545490 545490 account name demo wake all right mudo ogwetwo Catherine wa moyo mudo ogwetwo Grace Nyabura mudo ogwetwo Evelyn Wajiro o mudo shiringi ngiri ciake 70 thiini wa paybill number 545490 paybill number turahuthira rucini rwa muthi ni 545490 ando a TV muriaga nyu muratwirorera Ngai amurathima na mwike wega rucini rwega tukamunyita ugani tukoiga Ngai witu athi na mbere na kumwika wega na kumwara miria mihaka na muikare oro hau ona inyue twamurathira ati inyue nyamu ino egwetwo premature death ino ndikamunyita thiini wa ritwa ria Jesu nditiguo mso ithue tugutura tukarutwo thino ni ukuru na kiundu kiu nigikoretwo aciari mubango wa Ngai ti aciari mathike ciana ni ciana igathika aciari ukona muciari ati ari na ciana ta ithatu kana ta inya atigitwo atari ona umwe muciari ucio arigagwo ona muturire cama waguo ni uriku all right aya gwecia reu kumanagia na next week rubono gwakorwo thiini wa YouTube maito we mwega ndi mwega uhoro waku ni mwega ne ndona ne waku wa iratathi niki giki kihe basa-ini ino ni kairitu gakwa wetagwo Lucy Wajiko kuma Mwiki kuma Mwiki oro ino Mwiki Kasarani musono he hindi Mwiki ari afara ya tiri niguo hindi o wekaga hindi ru no na hindi ru wokaga hindi waceragwo hindi kwari na tiri muru ta mwe na hindi o no wokete ku we ndokite no wokete ku ni andu mokaga na turato riu mugacenjeria ha borithi-ini to ni ho hari na karami na riu andu mendagerio buroti makona tari gute riu thaici anyway andu amwe kimugeithike muno na ningwenda kugeithia mundu murata wakwa witagwo Bernard kana ithe wa Faith mena mutumia wa Nyabura na brother yake Kamande acio ni arata akwa twambere na kuria Kangami acio nio mandwarire Mwikiria mbere kirigo kari na kuguku all right mundu gwitwo Lucy Wajiko kana gaka korite getagwo atia Blessing Wangari Blessing kaurire kaigana atia orire last year December 31st aigana atia miaka 13 ni athomaga 7 angiambire 8 riu
teka mundu gwitwo blessing riu blessing ri niwe wakaigana Blessing niko kana gakwa gaika ndiri kana kangi nduri kangi itheho no tutiaranagiria kuma ena mwaka omwe kumena mwaka omwe ndukamake no githe nduri ona kana gaku niko kauno nikolite ndukamake ni ndirenda ugie witikio ati mwana ni agwika atia ni agucoka ukigwa ndukuongerera nginya kangi kwaga ndagire partner akiaga kwirutira mundu no mwe atikire thina ndugakimake. Alright, na ndikana andu aria mekura iguru stano ni moya paybill number yo. Paybill number ni gwada mwe display etagwo 545490 account name demo wake 545490 account name demo wake wewe haurathikiriria kimajika giaku kia besha 350 githiini wa 5490 riu ri ndugakimake ungiona mundu mukuigua no hike ringi saingienda blessing acoke tuikare tu nake ikaturute wira wa blessing riu ri muiritu witagwo blessings ri orire twaiga orire that first muthenya tukiruga mwaka na riu ngurie ri ni hari na kaundu aiguaga titarenda guthoma ni hakwa ndiwe kana ari na kaundu ga kuigua ndarenda guthoma ni arenda guthoma ni twana turia kabwa maybe faga ni kahoreri kega na ko gakirite agacoka ga ku disappoint rimwe aneka kaundu ga ku disappoint ni ariora ringi. All right, mundu gwithwo blessings no Wangari tukwenda gukwariria mamu wanyu haha kiria gia kurakaririe no nyende ona in fact no nyende atu ethane na ithui twaranirie kana tiguo twaranirie no nyende uke no ngunengere mundu gwitwo no ngaria kwaririe mwananirie uge wendaga atia na maisha maya tondu mamu wanyu ona waigua akoragwo agwiciria meciria mega na akwendete muno katiguo nyina wa blessing niguo in fact riu ko blessings no wathikiriria waigua ati aiga mamu wanyu roiga na ndangenda maundu mangi angenda we ucoke muikaranie please blessings wherever you are coka na mucii mundu gwitwo nyina wa blessings kwanyu gicagine ku ni Nyeri gicira riu ri aciari makiriho kana aciari meho mam na dad ni wamerire mwana ni orire ni ndamerire ona ira no ndamerire ni nguka guku kwa manyari in fact dia thikagiririe no ni my dad wajirire ndukamake ni gukuhoera Ngai mwana uyu acoke wae ugicoka amen ndukagie na wasiwasi Ngai no gucokia mwana uyu na mwana uyu agatuika mwana wa kirathimo amen ni wa ritwa ria Jesu ndira wariria blessings omwira blessings wa Ngai ni mamu wanyu ucio wa Njiko ukana mucii twaranirie uria wendaga ukinjira githe tiguo handu ha gukiura tamwaririe blessing wa Ngai hari ori ni mamu wanyu ucio wa Njiko ni ndirenda uke twaranirie hari ori unjiri uria wendaga ndiukiria gia kurakaririe kana ni maundu mariku maya ndiu ngejira no njigwe genete kana kihurire thimu njire mamu ndihana njigwe ndaiganira hindi orite athiite ku hindi orite athiite kanitha ungi wa Ithiramu riu tuikaraga Mwiki Githurai riu hindi orite na miaka igana ari 6 riu ari 7 koguo no mwaka omwe koguo ari na 12 years riu twahoya roho ucio wa kuingata mwana ucio umweherere thiini wa ritwa ria Jesu mwana ucio agaikare mucii na ni njui na angikorwo blessings ni uratuigua no uke twaranirie no ngunengere mundu gwitwo Mheshimiwa no Ngari mwaranirie ni tondu tu ni tundu tunini andu no maanirie yani uthondeke muturire waku kana tiguo niguo ina blessings uyumirio ro na kwaja ragitwo ritwa riega muno ucio mwana ni wa kirathimo amen ukoiga Ngai ndwaheire mwana uyu maithori waheire mwana uyu kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu githe tiguo niguo riu rutaga wira ku Mwiki rutaga wira Zimmerman waki
wa mukawa wa mukawa ukiga ka mukawa gaku kana kwandikwo ndenda webe yumiriria ndigenda wambe ute mwihoko na gwenda o hari urathia wira ukaroka ni tondu mwana egugicoka amen ndende tiguo all right muso ndenda nyina wa blessings riu umuhingurire athie mwena uria uthie utige contact ciaku nyina wa blessings ni tugukwaria na njui mwana ni aguka amen all right ino ni tabarira ya njanjo na ni njui ni urahoera aciari ta meguku na rucini rwa umuthi Saturday twari na boy child ni oyo boy child yorite no yorite funny enough muthenya wa umuthi tabarira ya njanjo riu ningi ndirona tari girl child ningi ya beria kugumirwo na kana kaka ni kana kanini muno muthoni kena 13 years na ukona kaberia maundu mange it is more of spiritual mundu gwitwa muthoni mundu kura unita no ithuwa andu ni maikagio na kiano ukaigwa mundu ni taroho aikeirio muru wa kumenithanio na andu wao Ngai arokeigua tha aigwire aciari tha. All right, in the meantime nyabe gutume thiini wa kiodo kia besha thiini wa paybill number 545490 545490. Riure kwa muhiano unginengerwo ciringi ici 350 we ungikatia nacio. Ici ni besha cingigucenjeria muturire tha ici turaria nawe. Na ici ti besha wakomberwo, ici ni besha we ukorwo riu we uhuthiri ria ukwenda na ingienda tu besha cio ifange nacio. Thiini wa paybill number ni 545490 account name demo wake amount wikira igana rimwe. All right, hau ni hega. All right, na idona he muciari waigira ikare thi na ihenya niguo turore kana ni tugukorwo twa mutheca njanjo muriega uhoro waku mai witagwo Winnie Kibenyo Winnie Kibenyo Kibenyo ino ri ni yaku ni Mombasa Leu Mombasa gukoragwo na Mijikenda iwe Mijikenda de nuthu nuthu Mugikuyu na nuthu Mijikenda Mijikenda yari mutheka na mamu wanyu mami muciari wa mam o shushu wanyu all right ndona wina kairitu witagwo atia we mwega we witagwo Juliet Wanjiru Wanjiru we ni no hariwe ni mami ndona ni muoka no muikaraga ku mamu umite ni Kagio haya riu ri no urite ni mwanake wakwa etagwo Stanley Mwirige orire ku Kagio mwaka uriku last year ndere mundu mugima ino ni mbica wi nayo ndukire merute tumirore riu ri Mwirige ri ni arikitie thukuru ni wa guciarwo ri aciarito ni mundu mugima and 42 years all right ni ari na family ekaga atia aikaraga uguo ari na thina ni epileptic pole na mugeciria arorire naku riu tutio tondu ni ono riu mire ndingeciririe kundu eguthie ona thie kunene tondu athiete na iratu ingi athia nacio mugunda ndahingite gwake koguo mutionaga ta arathie kundu kuraihu aca all right mundu ugwitwo Stanley Mwirige akoretwo na thina wa epilepsy na nyina na sister yake me haha all the way from Kagio aikoni muonete mwana tocio mwanake tocio gwitagwo Stanley Mwirige ni ari na kirema ano igego rimwe ria nyuku ria mbere kana maya na thiini ni ria mbere mwanake wiho wenyukite igego na msoni ekira mbica ĩyo thiini wa Facebook na gwĩcia no ya kameme na no gwĩkira thiini wa Facebook ya manyari angĩkorwo nĩ mũkuona mũndũ ta ũcio tũmenyithie na andũ aya makoragwo na mawathe maya nĩ nyendaga na andũ thikũ ici mamu nĩ makoretwo mena ũmũndũ mũno andũ nĩ makoretwo makĩnjĩtĩra andũ aya na tũgacoka tũkamanyitithania na andũ ao andũ a Kenya nĩ andũ ega mathũkagio nĩ ateti nĩo makona ngoma ta makaitu tũkorwo tũrĩ andũ ega andũ nĩ mendaine ta maka wonaga ta we he mũtumia wĩ haha na mũndũ gwĩtwo
mundu ugwitwo ni brother ya Michael Jenga ni wa Inoro ni ara he mutumia ara hosted ta njira kana mutumia ucio ni kana ni yirirwo ni andu ao akamu host tu andu a Kenya ni andu wega na ni njui ya ni ndiretekia Ngai ati mwirigi he handu a hostitwo ni andu na ni njui ni mekunjariria nyina wa mwirigi tariria mwirigi but in the meantime nyambe ndirikani ayathikiriria ati na eroreri thiini wa cheza sita urahura *675 hash ura *675 hash ukorwo ri ugikira namba ciaku cia munyaka 6 gatagati ka 1 nginya 6 haria ha amount wikire gatagati ga 20 bob nginya 1000 ucoke wikire pin yaku *675 hash maundu maku meguikara makiri chonjo ngithoka makiri ma maita matatu mina pea wewe 5000 eta kindu gigwitwo bonus aya nyina mwirigi tandiria mwirigi waku mwirigi haria hothe ungikorwo ri ni ngikuhoya tu ucoke na mucii ni tukwendete na nitui haria hothe uri Ngai ni akugiteire na ni akumenyereire na ni twaguthaitha tu ucoke na mucii mwirigi agikonora tuigua na iko he mundu wonete mwirigi mundu gwitwo Stanley mwirigi na ena muthenya mena murimo ucio witagwo wa kibaba na ni ari na igego ri inu kuri haha mbere please onyere mutwaririe thiini wa Facebook man nyari original ni hari namba hau nyandikira message atwatuma mbica twaririe nyina mwirigi ine njui gugwitira ndomiriri njega mwiyumiririe ro uguo na ciana icio ciothe ni ciaku na riu we ni we Ngai ahete responsibility ndugate bebe tondu ungite bebe magite mwihoko na we ni we mehokete gatiguo mundu gwitwo Juliet niguo uguo mamu ikare we strong na wanjiru mukamuheaga muoyo na mwihoko ithetiguo right ndenda mucoke mwena uria ni njui ni tu maundu manyu ni mekwagira all right we nawe haria uri gucokeria ngatho mwiroreri wa Kameme FM na Kameme TV ithuĩ tũrenda gũthomerwo mohoro nĩ mũndũ gwĩtwo Dan